Kaunti-inĩ ya Nyeri, maabitha a borithi a traffic marokete mabarabara-inĩ gũtabania mũngũrũrio ũrĩa wambĩkĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Lack of motor vehicle inspection certificates. Most vehicles operate without road service license. Most drivers have not renewed their driving licenses. PSV drivers do not even have the PSV badges for the respective category of the vehicle that they are driving. The vehicles are being driven with the worn out tires. Magana ma atwarithia nduthi na matereba arĩa magararĩte mawatho ma barabara nĩ maikĩtio ngono makĩhũthĩka ta kĩonereria kũrĩ agarari angĩ a mawatho ma barabara. Ajali ni sisi tunasababisha, they just don't happen. Kwa hivyo kila mtu afanye jukumu yake ya kuzuia ajali barabarani. Munene wa borithi ya traffic Mary Omari aumagarĩtwo nĩ maabitha angĩ a rũhonge rwa NTSA augĩte mĩũngũrũrio ĩno nĩyonanĩtie ũhotani kuona mĩtino nĩnyihĩte. Kuanzia jana mpaka usiku wa leo tulipoteza watu 4 peke yake. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hii operesheni ni ya maana na inasaidia. Orĩtie mũingĩ kũhua coro wona ndereba ũraregenyũka barabara-inĩ handũ ha kwaragia rĩrĩa mũtino ũhanĩkire. Mnagoja accident ikitokea ndio mnasema polisi. Kila mtu unakuta mtu hajajifunga mkanda ambaye inaweza msaidia in case of an accident. Na akiona polisi ndio anakimbilia kutafuta safety belt iko wapi. Unasahau kwamba maisha ni yako, si ya polisi. Akenya ihinda-inĩ rĩrĩ mohete thabarĩ gũthiĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gũkũngũĩra thigũkũ magĩkaya marĩhi ma igũrũ ma ngari, mũhatĩkano wa andũ ona wa ngari. Naenda na familia, unaona hiyo bei ni gari kidogo, sababu mkienda kama watu 4 ama watu 5 kwa familia, hiyo nauli ni kubwa kiasi. Kama sisi tulikata like 1 hour ago na gari yetu tumekata tunaingoja haijakuja. Mĩũngũrũrio ĩno mabarabara-inĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mwaka mwerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.